Akĩendia mendekithia ma riboti ya BBI kaunti-inĩ ya Isiolo, seneta wa Baringo Gidion Moi oigĩte atĩ Kenya nĩ bũrũri wa marangi maingĩ na ndũire cia andũ matiganĩte, maũndũ marĩa mangĩturanĩrwo hamwe mangĩrehera Kenya ũthaka ũtahũnagia maitho, na akongerera atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũiyũkia mũbango ũrĩa ũrakũngũĩra marangi na ndũire ici ciothe. BBI kitu ya kwanza ambayo inalete number one ni umoja ya watu wetu wa taifa letu la Kenya. Kwa Isiolo uko na makabila ngapi wakubwa? Nyingi. Ona kũrĩ ũguo, atongoria amwe a Isiolo maugĩte atĩ kwĩna maũndũ mendekithĩtio nĩ riboti ya BBI marĩa maramahe wagagu ta rũrĩrĩ rũrĩa rũkumĩtie ũrĩithia wa mahiũ na matekwo mogarũrũku. Riboti ĩno ĩgũkorwo na ihinda iritũ kũhĩtũka mĩena ĩno. Najua nimesikia nyinyi uko na matatizo kidogo huko na maboundary. Ile kitu ambayo nzuri ujue kama watu wa Isiolo, kaunti ya Isiolo, haki yenyu ni haki yenyu. Hakuna mtu anaweza kuchukua haki yenyu. Hakuna. Haki yenyu ni kama mtu wengine wako ambao wako Baringo, wako Kiambu, wako Nandi, wako Mombasa. The same rights they have hata nyinyi. You must have. Na ukisoma hiyo BBI utaona hiyo kila kitu ambayo ninasema iko ndani. Atongoria amwe a Isiolo no merĩte seneta wa Baringo na arĩa othe marendia riboti ya BBI metĩkĩre gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ na mogarũrũku marĩa marendekithio, na matigĩrĩre atĩ maũndũ maya mothe nĩ makinyĩra President Uhuru Kenyatta, makĩongerera atĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgũtũma makũmbĩ ma mũng'ethanĩro wa riboti ĩno marĩa me mwena wa rũgongo rwa bũrũri mahorohio. Ile mkutano ya wafugaji na yale yalisemwa na speaker tunataka yaangaliwe. Sisi tuko kwa BBI, tumesoma BBI, zile vipengele tumetaja tunataka tuirudie ili isije ikadhulumu wale wachache na ikafaidi wale ambao wako na population ya zaidi. Atongoria arĩa maumagarĩtie Moi icera-inĩ rĩrĩ merĩte aikari a Isiolo atĩ thengia maũndũ karũndo marĩa mangĩenda magathĩkwo riboti ĩno mbere yehĩtũkĩtio matiagĩrĩirwo kũmĩteanĩria ĩrĩ yothe, kuona moguni nĩ maingĩ gũkĩra maimo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.